Oro mũthenya Mũkenya ũmwe ahũthagĩra rita gatagatĩ-inĩ ka 50 na 100 cia maĩ mũciĩ-inĩ gwake ona kana harĩa atindaga. Na kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera, ihumo nyingĩ iria mũingĩ wehokaga kũmahe maĩ nĩ cianiarire. Karibu sana tũmũrĩke ciĩgiĩ ũthondeki wa matangi ma plastic ma kũiga mũthithũ wa maĩ. Nashukuru sana Inoro TV kwa kufika kwa kampuni yetu, Super Molders Limited. Kwa jina naitwa Augustine Nyalita. Mimi nafanya kazi hapa kwa kampuni hii inaitwa Super Molders. Tunatengeneza tangi zinaitwa Super Tank. Na hizi tanki tunazitengeneza kutumia teknolojia ile ya kisasa, ambapo tangi zetu tunatumia mashini zinaitwa rock and roll. Kwa sasa hizi machine ina make sure that inahakikisha kwamba tangi yenye tunatengeneza iko na ile tunaita quality nzuri. Ũthondeki wa matangi ma plastic ma kũiga maĩ wambagia na mũcoro ũrĩa ũcokaga gwĩkĩrwo macini-inĩ kũũkinyanĩria. Hizi tangi zetu huwa tunatumia mashini zinaitwa rock and roll kutengeneza hizi machine. Tangi huwa inatengenezwa kutumia kitu inaitwa mold. Hii mold imetengenezwa kutengeneza tangi za kiwango tofauti tofauti. Kwanza ukianza kutengeneza tangi, unaweka ile powder ama raw material ya kutengeneza hii tangi kwa hiyo mold. Ukishaweka kwa hiyo mold, tunatumia gesi. Tunahakikisha hiyo gesi inachoma hiyo mold, alafu sasa tanki inatengenezeka ndani ya hiyo mold. Hii inachukua muda na kuna wale watu tunawaita operators experts, wanaelewa vile tangi inatakikana itengenezwe ndio itoke vizuri kabisa. Ukishaweka material kwanza, tangi zetu ziko na layer mbili. Ya kwanza tuseme tunatengeneza ya black, tunatengeneza tunaweka material ya black kwanza, inachomwa mpaka inachomeka vizuri, ina form vizuri kwa mold. Ikiisha kiza tunaweka layer ya pili ya color tuseme nyeupe. Kwa nini tunatengeneza matangi ya layer mbili? Kwanza, layer ya kwanza hii material, kuna kitu inaitwa UV stabilized material. Hii ni ya kuzuia jua, na jua ikishaingia ndani tunaweka nyeupe nayo ya kurudisha hiyo nje, ndio maji ile iko ndani ikuwe na temperature ya kiwango kile kizuri na inaweza tumika. Kwa hivyo tukishafanya hivyo, tukiweka hii material tangi tunaiwacha pale ndani ya mold inapoa, alafu kisha tunaitoa. Tukishaitoa, mkienda kwa soko mtapata matangi zetu ziko na jina. Tunaweka hizo majina zetu Super Molders. Tunatumia what we call screen printing kuweka hizo marks za matangi zetu. Matangi maya mathondekagwo na material ya mwanya ĩrĩa ĩmagitagĩra kũbutha kana gwatũka nĩ ũndũ wa gũcinwo nĩ riũa. Kwa tangi zetu tunatumia material inaitwa LLDPE. Hii material yenye tunatumia kwa saa hii ni powder form, na hii ni food grade material kutengeneza matangi ya kuhifadhi maji yenye itatumika na binadamu. Kwa hivyo hii material tena iko kitu inaitwa UV stabilized. Hii UV stabilized ni kuzuia tangi zisipasuke wakati zimewekwa kwa jua ama zimechomwa na jua. Hizo tangi huwa zinahifadhika kwa muda mrefu. Matangi makoragwo marĩ ma mũigana ũtigaine kũringana na mũigana wa maĩ marĩa ũrenda kũgetha. Tangi za super tank, huwa tunatengeneza matangi za zina kiwango tofauti ya kuhifadhi maji. Tunaanzia kiwango ya lita 30 na 60. Hizo mbili huwa zinatumika sana kwa usafi ya mikono. Mnakumbuka wakati wa corona watu walikuwa wanaambiwa mnawa mikono. Sasa sisi tunatumia hizo tanki kutengeneza what we call hand wash kwa hizo tangi mbili za kiwango ya chini. Alafu tuko na matanki ya kiwango ya lita 100, lita 250, 500, 1000, 2000, 3000. hadi lita 10,000. Na hizi matangi vile unaona zikiwa na kiwango tofauti tofauti zina ni kwa sababu unaweza pata mtu ako na mahitaji tofauti ya ile maji anataka kuhifadhi. Kwa hivyo kama boma yako huko peke yako unaweza pata tangi ya lita 1000 na unapata hiyo inakuchukua ile muda unataka. Kuna matangi zingine huwa zinatengenezwa zinawekwa ndani ya nyumba kuweka maji ndio sasa itokee kwa mifereji. Hizo ni kama 1000 inawekwa ndani ya roof. Kwa hivyo tunatengeneza hizo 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 kiwango zinawekwa ndani ya nyumba. Thoko nayo ĩthiĩte yandandũkĩte namba nene ya mũingĩ ũkĩhĩmbĩria kwĩigĩra mũthithũ wa maĩ. Katika hii kazi yetu kama Super Molders na kuingia hata yenye sukumo yenye ilitufanya tuingie kwa hii kazi ya kutengeneza tangi ni kwa sababu ukiangalia sahii kuna kitu inaitwa mabadiliko katika weather, katika climate, there is climate change. Kwa hivyo utapata watu wengi hawapati maji safi ya kutumia kutoka kwa mifereji, kwa hizi maji yenye imesambazwa na county, imesambazwa na serikali kuu. Unapata hiyo maji saa zingine si reliable. Kwa hivyo mtu inatakikana akuwe na mahali wakati amepata hiyo maji anaweza hifadhi. Wakati mwingine kukinyesha, na saa hii mvua ya saa hii ni ile haijulikani itakuja lini, itakuwa kiwango gani. Kwa hivyo imebidi sasa watu wengi wakuwe na mbinu za kuhifadhi maji, na ndio wanatumia tangi zetu za super tank na hata mito mingi. Watu wengine ukienda huko ndani sana, watu walikuwa wanategemea maji ya kutoka kwa mto. Hizo mto zimeanza kukauka. Kwa hivyo sasa unapata watu hawana maji safi ya kutumia kwa maboma zao. Kwa hivyo hii tanki inasaidia watu kuhifadhi hiyo maji safi ya kutumia kwa nyumba, na hata wale wanafanya kilimo ndogo ndogo ya nyumbani, unaweza tumia hiyo maji kama uko na tangi kubwa kama hii nimesema ya 10,000 liters. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana kuhifadhi na kuhakikisha kwanza kwamba kila wakati mtu ako na maji safi ya kutumia. Ũcokanĩrĩria wa macini cia gũthondeka matangi, aruti wĩra na mahũthĩro mangĩ nĩ nginyagia mũigithia etĩkĩre kũrĩha thogora nĩguo andĩkithie baita. Sisi kama Super Molders katika kufanya biashara yetu, na inajulikana hii ni biashara inahitaji fedha nyingi, tumeweza kufanya kazi na Equity Bank ambao wamekuwa our partners tangu tuanze hii biashara mwaka wa 2018. Tumekuwa na account na wao, na katika ushirikiano wetu na Equity Bank wateja wetu wamepata njia rahisi ya kulipa kutumia ile short code ya 247247. Pesa zinaingia kwa akaunti yetu mara moja. Sisi tukitaka kulipa suppliers wetu na wafanyikazi wetu, sisi tumepata ile huduma ya Equity inaitwa EasyBiz. Hii inafanya tufanye kazi anytime anywhere. Kwa hivyo mimi nikiwa kama director sihitaji kuenda kwa ofisi kusaini check, sihitaji kuenda kwa branch kufanya any transaction. Mimi nafanyia transaction zangu mahali popote niko kutumia EasyBiz. Kwa hivyo Equity wametusaidia sana kuleta convenience kwa biashara yetu na kutusaidia kukuza biashara yetu iendelee kuwa kubwa. Ĩ hihi nĩ ũĩ mabũrũri ma Ghana na Zambia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩmo mahũthagĩra matangi ma plastic gũthikera kana kũiga mũthithũ wa maĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩnene? Ndũroĩ rĩu nĩ wamenya. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, Investor 001 nginya kiumia gĩũkĩte. Nĩ ngatho.